Ũgũthiĩ ũguo Jefe? He, ushaikula usiku mzima ukatamani asubuhi ifike. We nĩ atĩa ngũigua? You see why what you say and what you post on social media can work against you in case a controversial situation arises. Ah, nĩ atĩa ndaigua DJ Faxo auga haha? He, ushaikula usiku mzima ukatamani asubuhi ifike haraka ununue dawa ya kunguni. Niĩ ma ya Ngai kaĩ ndiũĩ mũndũ ĩ. Niĩ ma Ngai no ndĩe mũndũ. I mean puru. Ah, na don't forget DJ Faxo nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi ũrĩa wakuĩrĩire nyũmba-inĩ yake ya toro na njĩra ya kũgũa kuma ngoroba-inĩ ya 10. No ta reke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Gia no wĩburi oke tũharũkane ta iraĩ. Or else kuna hii alternative. Munitie friendly match bwana. Otherwise I will forget this thing. Kĩgwa kũhihwo mũrĩo we. Gaka karanyonga kai ai gaka nĩgekũnjũraga. Hey, hey. Kĩnyonge tu. Aha, ah, na kuna kusikia vizuri turu. Unasikiaje? Nasikia vizuri. Sasa mbona una wiso? Badala umeona una wiso. Wewe ni maka But you know what? Never judge. Eh. You know what? Put me in the same room with people who talk shit about me and see how friendly they become. Oh my goodness. No. Ngakwĩhoya na gĩtĩo kĩmwe kĩnene mũno wĩtĩkĩre gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ na ndũkariganĩrwo nĩ kũhit ka notification bell nĩguo wamũkagĩre marĩa maracamũka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wĩ wa mbere.